atabarira ya Ndamaja gukorwo ati twina mweshimiwa all the way kuma kuria kundu gugwitwo hospital ward na ino ikuria muciĩ munene wa Thika twina mweshimiwa John Njiro Njue na uyu thengia wa gukorwo ati ni MCA ni deputy speaker thiini wa Kiambu County. Uguo ni kuga riu tukiaria horo wigimaine na muikari we wa Kiambu kamenya riu riria maundu ma Kiambu marabangwo mundu gwitwo mukuri mweshimiwa akoragwo ario hau akiuga thani iha eriko ikigarurwo ni aramenya niki kiragarurwo na akamenya maundu ma Kiambu magibangwo ri marabangwo na njira ihana atia na nikio utombe tumunyitie ogeni. Mweshimiwa, good morning. Mwega muno kwero atia rucini mwega ino yenda kuga atia yenda kurehe githweri na githweri yenda kurehe mithi yenda kurehe si madogo tugerie yo kana ni ukiruta wira yeni oya kana ni ukiruta wira yo kirago ici ithareketwo ciarigithagia turingi mĩhano iretu rĩu mwĩcitaria nyama njigue kana ndĩrakũigua wega ni hau no wakinya. Karibu sana Muoroto FM. Tukunengererie kanya wambe ũgeithie mũthikĩrĩria wa Muoroto FM na mũikari wa Kiambu na mũikari wa kuria hospital ward. Thank you muno wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho ni kĩroko gĩkĩ kĩega nĩguo ndoka gũkũ na cokeria andũ a Thika ngatho especially andũ a hospital ward na Kiambu County njĩta MCA wao wa Thika Town Hospital ward na niĩ ndĩtwo maita rĩrĩa ya gatatũ rĩrĩ na njokeria bunge othe ngatho a Kiambu MCAs nĩ kwĩgĩtiria gũtuĩka deputy speaker wa county na ndĩ haha ndĩaria ndeto cia county na cia hospital ward. Yes. Wa mbere thini tutitera mũingĩ na twathurirwo na kĩama gitũ kĩa UDA na nĩ twendi andũ tũrenda bottom up. Yes. Kiumũro na rĩmwe na kũrĩa Thika ya turambĩrĩirie gũthondekera andũ matawa ma solar nĩ kuona mathĩna andũ a Kenya Power nĩ maratũkĩrĩra ona mweshimiwa abo ndugatengere syllabus muno ona hena kiuria ngwenda kũmũria atĩrĩrĩ mweshimiwa na nĩ tũroka hau ha bottom up nĩguo twĩre kana Mũkenya kana mũikari wa kũrĩa Kiambu na hospital ward nĩ ara feel the effect ya bottom up. Thiri nĩkĩ tamu ithatũ no kũhoya Ngai ũtongoria wothe ũheanagwo nĩ Ngai no kuona mbeca nyingĩ na maũndũ maingĩ no Ngai nĩ ũrathimaga mũndũ ũgĩtĩkĩrĩke kĩndaga kĩrathimo nĩ njokagĩria andũ a Thika ngatho nĩ kũrũgama na niĩ na njokerie leadership yothe ya Thika ngatho na Kiambu branch ĩtongoretio nĩ gavana witũ tondũ tamu ici ithatũ ĩno ya gatatũ nĩ nyonete kwĩna mwathanĩre mwega. Gavana witũ wa Matangi senator maũndũ maingĩ mũno aragia mbunge na gwĩkĩra mechanism rĩu niĩ ndĩra implement maũndũ mau mothe. Wa mbere ithuĩ nĩ tũrarĩa andũ a mbere kuoya revenue ĩgakĩra na ti mbeca arongereire. In fact rĩu finance bill witũ mana kuuge tũragũithia indo no tũka implement maũndũ mothe magĩkũrĩa magĩrĩire. Ithuĩ nĩ ndĩtũronire rangi wa Kiambu ti twamenya rogo ya Kiambu tũramĩonire na Wamatana tondũ indo ciothe iria irathondekwo na thirikari yake mathibitarĩ ena level 4 ta ithano arambĩrĩirie level 3 na tũthiĩte nginya level 6. Ciana citũ cia ICD ũĩ thaa ici mahacũra mothe ciana ciao iraingĩra kĩrathi-inĩ ikarĩa itumbĩ na ikanyua ũcũrũ na ikanyua iria na iria rĩu andũ aitũ tũrarĩgũra Kiambu. Andũ othe marĩa mena wĩra Kiambu wa iria na nĩ mũĩ Kiambu cash crop nĩ iria especially kuma Gĩthũngũri na nginya Mang'u guothe Gatũndũ North na Gatũndũ South tũragũra iria kũu. Mũndũ iria wonaga wa Matangi akĩneana wĩragwo neanaga tũcui thaa ici atumia marĩhaga na wikĩrĩ mũndũ arĩa matumbĩ make ona korwo nĩ 10 magoka makarĩhwo amatũmagĩra mbia na M-Pesa o ũrĩa atũmaga message agĩtia gĩtĩ message yake ĩrĩa atũmaga agĩtia gĩtĩ rĩu yagarũrũkire ĩgĩtuĩka nĩ ya gũtũmagĩra andũ mbia na wa Matangi mũtongoria tuonetie nĩ wa bata mũno tondũ ndaikaraga obici. Indo icio ciothe iraheanwo thaa ici mbembe ngũkũ na ng'ombe na ngũrũwe icio tiguo ngavana wa mbere gũka Kiambu
na mbeca iratura gũkũ itirĩ ciaheanwo rĩngĩ. Ithuĩ tũrakinyĩte rĩu tũkamũria harĩ mbeca arakomba, agatwĩra aca no kũiga mĩkakati ya kuoya mbeca, tondũ mwere wa matangi wa mbeca nĩ iroywo nĩ mũndũ wothe. Na hĩndĩ ĩrĩa ekaga campaign nĩatwĩrire nĩenda gũcenjia Thika ĩtuĩke smart city. Ũhoro ũcio nĩambĩrĩirie na kwamba gũtua constituency yothe ya Thika ĩgĩtuĩka municipality. Ithuĩ na municipality 12 nĩtũrĩonaga 1 billion na 500 million cia every municipality. Mbeca igĩkĩoneka tondũ tene municipality irarĩ 4, Thika ĩkanyita Juja na Ruiru. Rĩu o municipality ĩna o sub county yothe kũndũ guothe kwĩna MP thaa ici nĩ municipality. Wa kerĩ, after municipality nĩaratuire Thika town nĩyambĩrĩirie process ya gũtuĩka smart city. Na smart city arambire araheo eka cia mũgũnda kũrĩa Ndĩrũmote 795 taitũ ĩyo nayo, na nĩambĩrĩirie kũhe investors nĩgetha make industrial park kũrĩa tũgĩe mawĩra 5,000 ma andũ aitũ arĩa matararĩ wĩra tondũ wa mũgũnda ũcio. Na kuma hau na tũrahoya Ngai mũno ithuĩ ta mbunge tondũ korwo nĩ tene tũngĩrĩ kũu tũkĩgaya okire akĩiga taitũ haha nithuĩ twamenyerete kanyamũ koneka tũkaunana. Rĩu Wamatangi atwĩrire taitũ nĩ ya thirikari ya Kiambu na tũthiĩte further tũgathiĩ Tatu City tũgakora Tatu City ũguo igana eka 5,000 mama ĩrĩa yaragio ma gũtirĩ public utility nene. Na mweshimia Tatu City kwena ngucanio irarĩ kuo ũkĩrĩkana kaunti nĩtamwenda gũtunye na mũgũnda ndamwahũthĩra njĩra cia kwĩgwatĩra mũgũnda ũyũ. Ndeto ĩno ũma wa ndeto ĩno warĩ ũrĩkũ mweshimiwa na ũhoro ũkinyĩte ha? Ũma wa ndeto ĩyo rĩ, Tatu City ya Fiscal Planning Act it is very clear no nginya ũrute 10% ya public utility wakorwo nĩũragaya mũgũnda. Nĩgetha mũndũ ũraruta wĩra kũu mũgũnda-inĩ ũcio akorwo agĩthomithia mwana wake wega, angĩrwara athiĩ thibitarĩ wega na handũ arĩgũraga tũindo. Ndamwĩra ma tũramakire mũno nĩgetha ũhoro ũcio umĩre. Mũthũngũ wa Tatu City arokire arekĩra advert ya kwandĩka andũ na arauga ndangĩandĩka mũndũ wa Kenya. Ithuĩ tũramũria atĩrĩrĩ, ngavana akĩmũria mũgũnda wa public utility witũ rĩ wĩha? Athire media-inĩ na akĩnegena agĩthiĩ thaa ici nake ngavana nĩ ũndũ wa gĩtĩo gitũ na mbunge, ũhoro ũcio tũrawoya mbunge. Rĩu thaa ici tũrenda kũrũgamia mwako wothe ũrakorwo Tatu City nginya tũgĩe public utility ĩrĩa ĩ act-inĩ na ti kũhoya na ti kũ request, ĩyo nĩ haki itũ. O ta ũrĩa 10% ya rutagwo kanitha ya nĩ Bible-inĩ na ndĩ negotiate atĩ ĩrathiĩ gũkana kĩ. Na tũrenda tuone tu mũgũnda wa kũrĩa Tatu City twĩna mũgũnda wandĩkĩtwo County Government of Kiambu nĩgetha andũ arĩa mararuta wĩra kũu andũ aitũ tũgĩthondeka thirikari ĩno twĩrwo nĩ ya mahasũra. Rĩu akorwo mahasũra mũndũ aragaya mũgũnda eka 5,000 na ndũngĩona nginya handũ kana angĩthomera rĩ, na tũrerwo twĩna ũhuru nĩ ũrĩkũ? Angĩkorwo mwana waku atĩ we kũruta wĩra Tatu City kwa mũthũngũ no athire gũthomera Ruiru, mbeca iria ũrarĩhwo ciringi 15,000 tigiti ũgathirĩra njĩra. Koguo athũngũ matiendaga tũgateithĩka. Twamoria mũgũnda atwĩrire atĩ tũrenda kũiya, tũkamũria atĩrĩrĩ onakorwo thirikari nĩ mwaiguithanĩtie rĩ ndũgĩtũnengere taitũ. Wamatangi nĩ taitũ yandĩkwo rĩtwa rĩa Wamatangi na nĩyandĩkwo County Government of Kiambu nĩgetha Wamatangi ena mbia cia thibitarĩ thaa ici, ena mbia cia gwaka thukuru kũu. In fact in the County Government Act twĩna provision ya gavana gwakĩrwo nyũmba yake ta makaunti marĩa mangĩ na nyũmba ya gavana wa Kiambu yarĩgĩrwo nĩ gwakwo Tatu City. Ona kĩrĩa kĩratũmire Wamatangi kũria mbeca itũra kaunti general atwandĩkagĩra hĩndĩ ciothe tũti-implementete gwakĩra gavana nyũmba rĩ nĩkĩ? Twathiĩ twarora maratathi yandĩkĩtwo Tatu City rĩ nĩkuo nyũmba ya gavana yagĩrĩirwo nĩ gũikara. Rĩu mbarĩa yaumire no twĩrera mũthũngũ ũcio mwaka ũyũ ũngĩ by mweri wa gatatũ niĩ ndĩ ta mũtongoria wa mbunge nĩ tũrarehe mswada tũrũgamie mĩako yothe kũu nginya tuone haki itũ. Tondũ ithuĩ tũtithiaga igoti-inĩ, ithuĩ tuuga marĩu rĩ public utility ha akorwo tiuguo tũrenda matikaruta wĩra kũndũ kũu ĩ tondũ tingĩtĩkĩra ningĩ ũrĩa aguka menjire mũtaro na gũkũ matuna matianyuire maĩ ningĩ tũcokie roho mũthũngũ oke akue indo ciothe na athiĩ tũtigũtarĩ kĩndũ gĩa Kiambu. Na niĩ ndirarĩrĩra niĩ ta deputy speaker kana gavana Wamatangi, tũrarĩrĩra future mũndũ wothe ũgoka, mũndũ wothe ũgakorwo gĩtĩ-inĩ o ta ũrĩa mũronire ta rĩu Professor Kindiki aheo gĩtĩ arathire Karen tondũ the constitutional
mandate kuko nake ngavana wa Kiambu ri nionekete angikara ku 3 city niguo kwagiri na maundu maingi tutige gwikira siasa ati undu wothe ona turahoya investor yaitu athungu taru mandironire muthenya ungi twarunjaga ECD aria Githiga mwene bata ya githu ya Limuru arongire iratu 1,000 kuheana kwe twana tu twa thini nuru muthungu uyu na ni haki itu turetia ambiria gutuhura tugakirigwa atiri twagithie andu aitu na turerwo ithuĩ twina katiba gaitu na andu marauma na kuu na makwaria ma mundu akuite mugunda 5,000 na mugunda ucio wari wa andu a Githunguri na matiaragia na muthenya Gathoni aroriti uhoro waguo nake kurekirwo siasa no tutire na thina nake na turenda investor moke ingi no reke haki itu tunenge 10% ya act-ini ya Physical Planning Act 2012 na niyo turagirie maundu metha-ini koguo ithuĩ atungiuga Kiambu nituthiĩte wega andu aitu kura Kiambu mweshimiwa twambie cia Kiambu ho irathi no tukinya horo irathi kure mwena wa Thika no ni mururungano muthenya wa Friday niki kiari yake gikure mwena wa Thika mweshimiwa na wa keri kwionjoria kure mwena wa Thika makorwo makiuga ati muci wa Thika gutuo smart city kana muci munene kwaya gutuma o makorwo makigatwo kuma kure tauni-ini na ndonete kana onjoria makirungana na magiteta muno makiria ndeto ya onjoria kure gatagati ka muci munene wa Thika itariete mweshimiwa na niki kiari yake kigi muthenya wa Friday muthenya wa Friday ni ni wodi gwakwa ni kwari na thina na ti thina ni thina tu wa gwethu tondu ni turamenya MD wa Kenya Power Lighting Thika Mr. Ndendero mundu tuwete gitio muno ndakenaga tondu wa matangi ni arokina system ya gwikira andu solar tondu rocio maraturihagia bill ya 600 million na matawa mao nundu wa management njuru makanaga 24 hours matikoraga na uru bill yo turagirwo turagirwo county ili tuonire wega mbese turekirie budget ini turekirie 400 million turare matawa ma solar na rutha bill itu ni gwikuruka muno na andu acio ni ururekinde mwire marathiaga mona bill tindie magathi thitani citu makarenga thitima tugathi tukeyaririria magacokia thitima kwa thibitari magathi makarenga kwa mai ni andu matiambiria kiriro twariria nao uguo tondu thire turakorire ku wari wa thirikari icio ciari kuori andu Kenya Power ni arakaru muno na ni ndirahoya Ngai uhoro uyu urokire wa ndani ona kabandani maitha 10 tondu Kenya Power ni atumenyerire tutari kurengera andu thitima thibitari ta muthenya ucio wa gatano ndanege na gari Thika hospital yes andu othe makaumira barabara na MD witagwo Ndendero akarugama akauga gutiri thitima igukorwo ku thibitari andu aitu magakua tukahurwo ta kaunti government ni ndiragia kari gitera kieta gia gavana itondu no nginya wambiri wetha andu manegene tumenye kana ni kiasa no dia expect nenda giteta istondi ni gwikara igeri gwethu na ni 2027 andu acio raingata hau ri ni andu magire Kenya Power irigite kwao 100% onjoria kana mugunda wao ria maikoragwo na we respect that no onjoria megukunja aria tuwega revenue yao ri ni turauga atiriri mundu ungikata andu acio ni ngavana wa Kiambu kana kutonda magithii guthima mauge ni hao ri mayo kutonda tiri na thina ithu tirenda kurwa na thirikari ri no problem ria nene ni ati Mr. Ndendero anyitete na kurugo maenda kuoya mugunda ucio wa public utility na ndakwira mangija matiandikire county government ona marwa makumirora maenda gwika ni ta mujumberi ngatumira mahinya makwa ma constitution at 1 how you can exercise sovereign power ni ngandika petition can you imagine the other ingato na petition ni andikite sasa ndo 500 umanditire hetwo ni thirikari kira ndirarihirwo gutetera andu aria nini andu acio ndandika petition ma sainari ni ndathi kwa MD Ndendero kuratwikire ndi ona ndirarugwo biwo ejuge tutondu gikuyo no gura ndetirwo ngui ya county ni ndiakirigwa atiri ndagituga ngui ya county ndi mugure ni andu ningi turauga ona andu aya rimwe ni turauga nginya kabani ndirauga kabandani na ni ndathi Thika ni no ngua kabandani maitha 10 tondu cio matigaturuma tondu taru mwana inchiri ndugithie kumwiraga ehere in fact Ndendero ndangiandikira andu acio nginya notice na andu acio marihite nginya maroma mwaka mugima gwa county makuruta wira ona ngirekire wega andikire county na andikire andu acio notice ya mereu ndenda mwehere twike atia no to ni ukorara huthira ri na nikio turaugire thikũ 14 ciathira atatwiri turenda na tucokire thitima nginya andu acio au mari
tukwandamana na nini ngatongoria maandamano nini ngwandika notice gwe borithi gwe ciaci wa Thika ndimwe ndina mururungano wa thayu wa kuga andu a Kenya Power matigana na andu aitu aria mararuta biacara hau agigigwo rwa smart city andu makenete muno taru city ringi ta Naikuru andu mokire makehenio na reke gwire thiku ici andu aria marahenia maraina ndu mareka uru mwe manjiri mundu mbite na kuga kera andu ati smart city okathika mugate maregura 400 bakimoria ati eno tio city ya mbere ri city ni nyingi ri no ciaca igekirwo rwiri thina maheni mangicokerwo matuikaga uma headman guoya no menye ungicokera maheni maita meri matuikaga ma riu tukamoria atiriri kiria gitũ turaiguire no matangiri ni kwamba kure debate tugita andu group post andu athika othe turenda tukuona debate ya city o debate theria ati ona mwana niwe gwikindu kiroka na riu ni thiite na mbere wega kamiti ni formato twina kamiti ru ni thiite muno in fact we are in final stage na nikio turauga ta guku Thika ndo cimara bari me kuinga gutiri mundu kuinga kiria tugwika ni ku improve ariori na kurekirite ibanda kia bauri ugekirirwo ibanda ari umu tona taru bituraheo ona twayo chata na God willing by June president ni ukathika atune chata uria rekire Eldoret chata ya heano ri turiago grant ya 1 billion grant ya 1 billion ni awikira barabara kaburo ira tutigitie na wa matangi na twikire matawa ati gutiri mukora ungicemania nake na ndakwira mareke inde mwiri yako kwira rutitwo Thika taici ward fund turahirwo mundu araheo mbeca athi kutera ward thoko yakwa ya Jamhuri yathondeketwo 1991 92 ya Kibaki agira campaign ndakwira turekirie mbeca hau taici thoko ya Jamhuri ndenda muthenya umwe mucere Thika muke muone profile twina modern slaughterhouse itari yako from 1970 Githingiro ndakwira matangi arokire na mbeca taici Githingiro ungikiona na no nyende muke Thika maru mothe ndiraria muke muyone niguo muone Githingiro kiria giakitwo na ranjirire arenda gwaka modern slaughterhouse iko na fridge ati muno athinje ng'ombe kimia kima ciku au ka akiendagia haria barabara au Githingiro kiri twina eka 20 aranjirire twenda gwaka modern stores uria andu maumaga magathie Bama kuria nyama andu mariumaga bururi wothe magoka hau kuria nyama cithinjirwo hau ni andu magire guoya na nyama ni turona maundu maingire woni cia mundu ari koragwo na trust ati ng'ombe yathinjirwo haria na rira hau kugu muno umenginya Nairobi kana ume Kajiado oke slaughterhouse ya Thika tondu tiri twagia modern slaughterhouse ina nginya tana usto cio gavana twaria nake iroka kindu igana rimwe na so igana rimwe cia andu a Thika cia konira ndirenda ni andu aria makoragwo meku na rutia biacara wakorwo wi mundu thinja ng'ombe 10 tutikuonwa abodagiri thatu andu ariku tunura tune revenue tondu Thika kina batana kiuri kaunti ya government ya Kiambu tukorwo na batana na faida tukoragwo na batana service kiriko twikaga service itheri ikiuna turahe kana itumbi akanyua ucuru wina vitamin kakaria kanyua iria nigetha kakaguna modality ya gutho ifact tha ciana ciana ira iniriraga Saturday kwa guthi cukuru makoria ni kurira marira gari muciari maratwira nginya magatwira ciana iroka ikiriraga Saturday ona si muci kwa ore kara kwira Saturday karenda guthi kure ni to marakorire ure private cieka gonu guceka atia na ndame andu amwe na private schools ya ICD ni mekona thina tondu no makoparekirira ithi on matio da compete Mheshimiwa wataririe wega uhoro wigimaine na the smart city igikinya ni kuheo chata na nituonete kaunti ya kundu gugwitwo Naikuru na turona Eldoret nicio cie muthia gukorwo ciaheo chata nirona tatuhota ku embrace riria kwaheanwo chata ya gutuo ati ni gwatuika city tukahuthira advantage yo uhoro wigimaine na investment na maundu mangi matigarite ati tauni icio ni cikuoneka ni ciakura ungithie Naikuru kana uthie kundu gugwitwo Eldoret still no urakora process ile yariho ya kwigucia iri oho niki turaremwo gwika in fact we city ni tofauti na hivi ituetwo smart city ni mwethika ni yari na industry cio the cia from the beginning so itwe na itweho no ri tuturekira ni tu improve
tondu tare ma wili orwata city kwambiria ikorwo city ndiagirire taru Thika town constituency niyo ikoragwo na revenue nyingi muno Kiambu tondu industry ciothe cieko ungiona ndo ta Bidco ta mwindi wa Broadway murata wakwa ne improvete muno Thika na gwaka ungiona mathimitu yothe feed ciothe ithondekagirwo Thika turera cia mai ngari ciothe cia Tanzania cicathika isa industrial corridor na ningĩ murona ndio ngavana airwo mũgũnda ũcio nĩ Delmonte maraugire tumarinywire list na ithuĩ turagũtirĩ na objection na ithuĩ kĩrĩa kĩneana gũkĩnea agũka maneanie mĩaka 99 ithuĩ turamahe 99 tunengere 10% itũ na reke ndĩmwĩre andũ aitũ andũ arĩa mekũruta wĩra kũu tondũ tarĩu ndĩraigua kwĩna andũ mandĩkĩte proposal mũndũ aroka na industry andĩke andũ 3,000 thĩinĩ na andũ acio ngiri 3 wa mbere marĩrĩagwo mũcara kũndũ kũrĩ rĩu smart city itũ ya Thika ndĩgũkompea na ici ingĩ na itũ ti city is a smart so the word smart nĩ ĩramina maũndũ mothe tondũ industry ciothe ciĩ kũu no gũcitua smart na gũtua smart nĩ atĩa gwĩkĩra matawa gũtwandĩkĩra andũ na gũthondeka barabara tondũ rũciũ andũ in fact revenue tũrĩagwo nĩ andũ a industry Thika rĩ na njoke njũe mwaka ũyũ njũe mweke ũyũ njokeria andũ a Thika othe ngatho na marutaga biacara ciothe ciĩ Thika tondũ andũ acio matũrĩaga revenue wega na nĩkĩo gĩtũmĩte tũkinye hau tarĩu ndĩrakenire mũno wondi yakwa nĩ ĩrakwo affordable housing ciothe president nĩ okire na affordable ciothe cigwakwa na niĩ njũĩ andũ mararuta wĩra kũu wondi yakwa niĩ nĩ thiaga kuona ngava andũ aya nĩ akwa tondũ twaiguithanie na andũ othe maraka Thika percent ĩno nĩ andũ a itũra rĩrĩkũ ona aya angĩ magiũkaga andũ aitũ no nginya meke atĩa akona atumia kwendia matunda tarĩu harĩa harakwo Butu nĩ ndĩrĩrwo nĩ mũndũ ũcio ũraka hau nenda gwokĩra andũ atumia andũ marendagĩrio matunda na ũcũrũ onakorwo matiragaine mationa kĩndũ na andũ aitũ no marateithĩka koguo smart city tũmĩetereire na twĩ 100% atĩ by June we must given a charter nĩgetha tũthiĩ na mbere na mwĩcimia ũhoro wa smart city kwĩna makoretwo makiuga atĩ na onjũria ingĩ makoretwo na hahũ atĩ yatuĩka smart city ũguo tũtakoria harĩa maya gũkorwo makĩingatwo gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Thika ndeto ĩno mwĩcimia ĩkoretwo ya mũhuhu kana thirikari ya matangi nĩ ĩratanya kũingata onjũria gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Thika wa mbere ithuĩ andũ tũbata nao mũno rĩ nĩ andũ acio hau na biacara tondũ nĩ matũmĩte tũkinye hau kĩndũ kĩrĩa tũreka in fact tũroka kũmateithia kũmekĩrĩra matawa ũtheri wĩingĩhe tondũ twambirie kũruta wĩra 24 tũtarĩu Thika ũngĩcoka nginya thaa cio tukona kwĩna biacara irarutwo rĩu ona twambirie city no matawa tũgwĩkĩra na security ya Thika nĩ njega tarĩu ũngĩrora Thika tiga nĩ tũndũ tũnini tũtiaga kũndũ kwĩna insecurity nene mũno na Thika nĩ tũrutĩte wĩra mwega na tũgateithia national government na security nĩ njega onakorwo nĩ gũtiaga kaũndũ kamwe twĩrĩ Thika tũtigio kwĩna thĩna koguo andũ matigakorwo na thĩna ta aruti biacara Thika tũmarorete wega na kĩrĩa tũroka kũmongerera mahinya nĩ tondũ rĩrĩa wonaga ngari ĩngĩremwo nĩ gũthiĩ nĩ itindĩkagwo nĩgetha yambate tondũ mũndũ wa biacara ndarĩ kĩndũ kĩngĩ endaga service akona matawa mũciĩ mũtheru na barabara tobe tũthiĩ kũrĩa gwaku tũtikabe nĩ tũrĩcoka ũhoro wĩgiĩ na Kiambu thutha hanini hena mũndũ ũroria kĩũria na auga ta njũrĩria mwĩcimia wakwa gavana aratwĩciria atĩa ta makanika tondũ tũthondekagĩra ngari barabara-inĩ na tondũ nĩ twarutĩrwo kũrĩa twarĩ ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Munyĩrĩ wa Waya Munyĩrĩ wa Waya nĩ mũndũ ũrĩ makanika wa tene na nĩ mũndũ mwega Thika nĩ tũruta wĩra nake na nĩ ũria kũnyitithania na gĩkĩ na ũhoro wĩgiĩ na marũa maita merĩ ma business wa mwatia kĩrĩa njoki tu kĩa ũhoro wa makanika nĩ kũhe na cira wa mũgũnda harĩa na kanitha ũyũ kana Gũtonda na gũkiumĩra mbĩtĩkano no rĩu anaka Gũtonda rĩ ndũngĩhota gũthiĩ kuga kwĩna ici tondũ ona tũtiũĩ thirikari tũgĩũka kũhe na cira na gavana nĩ tũigĩte mbeca kando mirioni 50 twenda gũciĩkĩra mbanjeti-inĩ o tũgĩetaga mũgũnda wa makanika nĩgetha magĩe na andũ marĩthondekagĩra ngari wa kerĩ ũhoro wa marũa tirarĩhia maita merĩ marũa marĩa mũndũ arĩhaga no mararĩhwo na ũngĩenda kũmenya ũthiĩ finance bill witũ no wone ĩrĩa yarĩhirwo nĩ Kabogo no tũrarĩha nayo in fact nĩ kũhũthia tũragũithia
Rĩu tũrathire turauga mũndũ ũyũ tũratransfer nyũmba ya thirikari ya Kiambu marĩhio 12,000 gĩtũmi mũndũ ndarĩ mũgũcenjia kana agatigĩra mwana agĩthiĩ tũramarĩhia 5,000 na rĩu tũrĩhĩtie mbeca icio rĩ nĩ njega tũracoka tũrathiĩ kũrĩa gwakwa mũkirikiri tũra negotiate na andũ aku tondũ tũcito twao nĩ tũnini tũtiĩ kũmarĩhĩta cia taũni ũcio ũcio twĩ naguo na nĩtũiguithanĩtie nao na ithuĩ aonjoria kũu Moi Market kũrĩa gwĩ kura nyingĩ mũno ciakwa maranjĩrĩ marenda kũrĩha 5,000 na tũtirĩ na thĩna tondũ thirikari ĩragwo no kũiguithania na mbeca icio 5,000 nĩ mbeca nyingĩ mũno tondũ nĩmekũrĩha na argument itũ nao nĩ tũcito twitũ nĩ tũnini ti tũnene ta iria ingĩ irĩhagwo koguo nĩ tũkũ-implement ũhoro ũcio na finance bill ĩrarĩ kuo proposal itũ nĩtũrameririe ũguo na nĩnjũĩ nĩguo tũkũrĩha na ithuĩ tũtikarũa na bota ithuĩ bota twĩrwo nĩ tũmũthikagĩrĩria tarĩu andũ toguo Munyĩrĩ wa Yagwa nĩndakena mũno nĩ kuuga ũguo tondũ nĩ kĩũria kĩ meciria-inĩ maitũ ta niĩ ndĩ mũndũ nĩ investĩte Thĩka na nĩ ndĩ ngari ithondekagwo na nĩ ndio victim tondũ ngari ciakwa ithondekagĩrwo barabara rĩu ingĩrara mbindagwo kũmĩgucithia tondũ ndirĩ na parking ya gwĩka atĩa ya kũiga koguo twĩ sorry na nĩmegũtũhe kahinda tũkũmagũrĩra hamu he barabara ya kũndũ gũgwĩtwo yatigirwo ya Majengo ĩtarĩ ndĩku na wayo atĩa barabara ya Majengo nĩ njũĩ ti ndĩku na nĩ program-inĩ itũ tondũ ya World Bank na hĩndĩ ĩrĩa ndora yahaicire mũndũ ũrĩa warĩ contractor kuo nĩaugire eke quotation ingĩ tondũ ndora nĩyahaicire ndio ahetwo ndora ĩ 90 ndiwe 130 rĩu nyamũ ĩyo tũrenda kũmĩ-advertise rĩngĩ tũke tũrĩkie tondũ mũndũ agĩkĩruta atakuona kĩndũ niĩ ĩgĩthondekwo ndarĩ oka akaunti no rĩu tondũ nĩ program ya World Bank irutaga wĩra na mĩbango mũndũ ũcio angĩandĩka complain auge ndora ngĩheo wĩra ũyũ rĩ na ndiarĩhirwe ndĩyo rĩ itarĩkirie rĩ ndora yarĩ 90 rĩu ĩ 130 but thirikari nĩyo matangi no nĩtũkorwo twarĩkia barabara ĩyo kwa muda mũnini igũikara mũno tondũ niĩ kwa wĩra kwanja wa mbere niĩ ndiarĩirwo Majengo kũu nĩ kũu gwitũ gĩcagi niĩ nĩ kuona issue nene mũno ya Majengo tarĩu ndĩroire mbeca ciakwa cia mũcara wa mwaka mũgima ndĩrathiĩ ndĩramathondekera hall nĩatiganĩirio ndĩramĩrenew rĩu twĩna horo njerũ Majengo na nĩ andũ a Majengo na mũno mũno Muslim tondũ nĩ ndĩrageria tondũ nĩtũrageria kwaria mũno Majengo na andũ ngera administration ũhoro wa Ithĩramu na Gĩkũyũ matikaingĩrĩre tondũ ithuĩ tũrerirwo Majengo na ndĩrenda chief mũno agerie kũrora Majengo tondũ tarĩu kwĩna njohi nyingĩ mũno Majengo na njohi ĩyo ĩrarugĩrwo o kĩanda na niĩ nĩngĩrĩtie mateta makwa mothe kwaria nginya na DCC ũguo no gũcoka gwake tondũ njohi ĩyo ndigwĩtĩkĩra na nĩngũmera niĩ nĩngũmĩra barabara niĩ rĩu rĩrĩa andũ maga kũnjigua niĩ njoyaga andũ tũkaumĩra barabara njohi Majengo njohi ĩrarugwo Thĩka yothe ĩrauma Majengo kũrĩa rũĩ-inĩ cani na arĩa mararuga no maramenyeka na administration nĩyũĩ koguo nĩndĩrenda moke tũnyitane nao ndĩmatware kũrĩa njohi ĩrarugĩrwo tondũ tũtingĩtĩkĩra rĩrĩa ningĩ president ararũa na ũhoro wa njohi nĩũndũ wa youth itũ gũtuĩka kwĩ mũndũ wĩ kũrĩa rũĩ ũrateithĩka rĩu administration tũkũnyitana nao mangĩtĩkĩra tondũ nao ndĩrona ta mena interest na no nĩtũgũkĩaria tondũ icio nĩ cia mũciĩ ndikwarĩria haha nĩtũgwĩtana mũcemanio tumenye njohi ĩyo rĩ mũrugie na hinya ũrĩkũ kana gũtigwo kĩheo marũa akĩendagia arakorwo kwĩna mbara nene koguo chief nĩndĩrenda agerie kũrora kũndũ kũu tondũ tarĩu twĩna icio ciumia igĩrĩ thutha mwĩrĩ tũragĩirwo kũu university na twĩna kĩeha ta andũ a Thĩka mũraigua atumia nĩmoragirwo mũno na njĩra nene na koguo nĩtwenda bũrũri mũgima tũhe atumia gĩtĩo nĩo matũciarĩte nĩo matũrerete gĩkĩa kĩnene mũno gwitũ mũtumia ũmwe nĩoragwo na nĩ mũtumia ũngĩgenia ciana 10 mũno nĩ arĩ gũcokia bũrũri ũgĩkũra atumia matarĩ koguo nĩndĩrenda kũria thirikari nene especially security magerie kũgitĩra atumia niĩ na itũ nĩmatũrugagĩra matũciaragĩra na nĩmatũrerete na nĩkĩo ndauga ũhoro wa mũirĩtu ũcio nĩ pole mami wao nĩ mũrata wakwa nĩ MC wa Kĩnjaga tũwaine na nĩarĩ kuo turauga ũhoro ũcio thuthuria ndikwenda kwaria mũno tondũ nĩ ndĩrathuthuria no nĩturauga atumia Kenya ndirauga Thĩka maheo gĩtĩo na marorwo andũ aitũ Mheshimiwa nĩ wahutia ũhoro-inĩ megiĩ nawe kwĩima no gatigĩrĩra atĩ andũ a gwaku nĩmagĩa na ho na gĩkĩ no gũkorwo nĩ gĩcunjĩ kĩmwe kĩa maũndũ marĩa wamereire rĩrĩa
wahoyaga magucokie na guthurwo maita matatu ndungithurwo hatarĩ ũndũ ũreka. Hihi harĩ mamwe ma marĩa wamerĩire mwaka wa 2022 tũrĩ hakuhĩ kwaria ũhoro wa nuthu ya tamu tondũ nĩ tũkiumĩte mĩaka ĩrĩ, nĩ maigana mahingĩirie na nĩ atĩa ũtanyĩte harĩ mĩaka ĩno ĩrĩ na nuthu yatigara? Niĩ wondi yakwa tũkiuma twĩga kambĩini ndĩrĩ andũ tũkũrora barabara na nĩ twarĩtie na ngavana tũkambĩrĩrio na harĩa Landless barabara ĩtagwo ya Riverside. Barabara ĩyo nĩ tũramĩngirĩndire na tũrekĩra maramu wega, tũrekĩra mũcongo na thikũ ici twĩna mũnyaka ngavana witũ rĩu ndagũraga maramu kana mũcongo, athiaga kwara cia kaũntĩ ya Kenja, rĩu tũtikoragwo na shortage. No equipment tũthiaga nacio na nĩ nyamũ etaga unit na nĩ aracigũrire na unit icio yũkaga na maĩ na ĩgoka na itinga rĩa gũkinyanga na marori ma gũita. Gwakwa au Riverside na nĩ ithuĩ andũ Riverside nĩ marathikĩrĩria Riverside kũu nĩ ndĩkĩtie gwĩkĩra matawa. Gũkũ kũngĩ kuma primary ciakwa ciothe ciambĩrĩirio nĩ Muslim, Thika Primary, Queen of Rosaries, Kiboko na Mwanja, guothe nĩ njakĩirwo ECD njerũ. Ingĩ nĩ ndĩku ici ingĩ cigarĩtie kĩndũ 20% gwĩkĩra. Nĩ nderirie andũ thoko ĩno ya Jamhuri tũkamĩaka werũ. Thaa ici twĩna mũcoro tũracora wa store 600. Store icio tũraka for storage tondũ twĩna handũ harĩ hanene mũno nĩgetha tũthondeke face ya thoko ĩyo. Ngavana nĩ araheire mbeca na rĩu nĩ ndĩreko procurement nĩgetha ĩheanwo. Slaughter house nĩ ndĩrĩte andũ nĩngathondeka. Rĩu ũrĩa ndĩraruta mũnene thaa ici ndigĩtie no matawa. Matawa nĩmo tũrekĩra na smart city yoka andũ imwe anake na airĩtu na andũ marutaga wĩra industry nĩ mageraga gwakwa ofici na ngamatwara factory. Rĩu nĩ thiaga factory tongoretio nĩ Broadway na Mjengo na Bidco na andũ arĩa mathondekaga mũtu makĩandĩka nĩ manjoyagĩra andũ. Ũguo nĩ ndwaraga andũ aingĩ wĩra na arĩa mataũkĩte nginya matereba rĩu kũrĩa kwa Mjengo kũrĩa gũthondekagwo biscuit nĩ aranjoire matereba ta 5 na aya mangĩ tũratwara. Ũguo andũ a Thika niĩ kĩrĩa ngoragwo na bata nakĩo nĩ gũteithia andũ akwa. Kawĩra koneka handũ rĩ mũndũ wakwa agoka. Thaa ici nĩ ndĩramenya hospital nĩ tũrandĩka mandagĩtarĩ na nĩ njũĩ kwĩna aingĩ mũno arĩa mekĩte application na makauga maumĩte Odia hospital no nginya mageka atĩa makĩrorwo tondũ no andũ a Thika in general nĩguo. Mheshimiwa na nĩ wega tondũ nĩ ndĩrakena mũno gũkora atĩ ona nĩ ũnyitĩrĩire gĩturwa thĩinĩ wa kaunti na no nyende tu o therie tondũ ugire na wagweta wega uga atĩ ndeto ya mũhuhu ĩtarĩ na ũma ĩngĩario maita merĩ tuĩkaga ndeto ya ma. Gavana andũ makoretwo makĩaria makauga gũtirĩ wĩra ũrarutwo no tũcui twaheanwo. Ndeto ĩno yanyagio na yambia gwĩkĩrwo njoku nyingĩ mũno thĩinĩ wa online na nĩ Akenya mona kaũndũ nĩ mombokaga nako na njĩra nene mũno na gũkĩoneka ta Kiambu gũtarĩ ũndũ ũngĩ ũrekwo. Hihi ũhoro wĩgĩmainie na ũruti wa wĩra wa gavana na ũhoro wĩgĩmainie na kũheanwo gwa tũcui tũtũ nĩ kuuga atĩ gũtirĩ wĩra ũngĩ ũrarutwo tondũ watarĩria wega ũhoro wa ECD ciana nĩ irarĩa. Nĩ marĩkũ mangĩ gavana ũngĩrũgama rũcinĩ rũrũ rũngĩ thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩguo mũthikĩrĩria ũrĩa wĩkwo wa Kiambu na ũrĩa wĩkĩrĩtwo ndeto ya kwĩrwo gũkũ no tũcui acenjie meciria make? Ũhoro wa gavana wa kũruta wĩra tũcui nĩ department ĩmwe ya agriculture na twĩna department 10. Twĩna department ya planning ĩrĩa ĩthiĩte kahĩtũkia ICD. Twaria ma tamu ciothe njikarĩte tũraheanaga bursary rita rĩmwe mwaka harĩ mwaka mũgima. Thaa ici tũraheana maita 5 na gavana agathiĩ batha akauga gũtirĩ mwana wa Kiambu ũkaheo bursary thĩ wa 5,000 ciringi 5,000 na ngĩaria ma haha gũtirĩ chief officer wa education na waziri gũtirĩ mũndũ ũngĩcaina cheki ĩtarĩ na 5,000. Chief officer witũ wĩtagwo Masi wa education wa ICD nĩ akĩte ICD modern na ĩyo nĩ department ya education. Tumia tũthiĩ department ya environment. Environment wĩra wao nĩ gũtheria taũni. Ũngĩrora gũtirĩ handũ atarakuo takataka
na takataka icio twakua tũgatwara Kang'oki twĩna andũ tũnyitanĩte nao gavana arĩ andũ ma World Bank nĩtwenda takataka ũcio tũgathondeka ĩgatuĩka fertilizer. Kũu no tũkorwo tũkĩona revenue. Department hiyo ĩngĩ nĩ ya finance. Department ya finance ona ũguo nĩ tũrona mbeca nyingĩ mũno Kiambu nĩ gwĩka mĩkakati atĩ mbeca ciarĩhwo system ĩrĩa rĩu gavana ĩrarĩha Kiambu ona kĩrĩa tũmĩte tuone mbia gũtirĩ mũndũ wa kaunti woyaga cash. Maũndũ mothe nĩ digital. Maũndũ mothe ona wathiĩ harĩa thĩinĩ ũthiĩ ũkonania thimũ nĩ wena ndarĩha. Wakorwo nĩ mbeca nyingĩ ũgathiĩ ũkana bank check. Nĩ kuga thirikari ya kaunti nĩ ĩhotete kũhinga maũndũ mothe tondũ mahoro marĩa mothe mbeca the moment cash yatuĩka ndĩrauma na mũndũ na mũhuko. Tarĩu waingĩra in fact ũrarĩha parking wĩ nyũmba. Wakorwo no menya wathiĩ Thĩka ũrĩhaga parking ũtakinyĩte Thĩka ona ũkiuma Mũrang'a no ũrĩhĩre Mũrang'a ũrĩũka kũpark. Na tũtiũĩ ũguo. Akorwo nĩ planning gũtirĩ mũndũ ũrĩhagio cash. Ũneagwo invoice ũthiĩ bengi akorwo nĩ mbeca cikinyĩte milioni ũkarĩha. Akorwo nĩ andũ othe nĩ maũndũ mothe digital na system ĩno gavana arehire tondũ nĩ ĩrana mbara nyingĩ mũno na ngĩkwĩre mbara yothe ũraigua inegene nĩ mbeca icio. Tarĩu kwĩna gakurubu ka andũ atatũ ge Thĩka na nĩ ndĩrenda kwĩra andũ a Thĩka ena andũ maroka atatũ makĩhethagia marũa na andũ acio nĩ mabutirwo kaunti. Ndikwenda kũmagweta marĩtwa tondũ nĩ tũrametha matikore. Marathiĩ magĩtagia andũ mbia atĩ nĩ a kaunti. Koguo andũ a Thĩka mũndũ wothe ũrutaga biacara Thĩka wona andũ atatũ matarĩ na ngari ya kaunti ndũkaneane mbeca twĩre. Tondũ andũ ena gakurubu ke hau karĩ kuo wĩra gagĩka maũndũ moru gakĩrũgamio wĩra rĩu karathiĩ gagĩtagia andũ mbia. Nĩ tũramamenya no ndirenda kũmagweta marĩtwa nĩ tondũ nĩ mekũra na tũtingĩenda mũndũ ũrĩa tũtamenyete etĩtie cigana. Koguo mbara ũraigua wothe department ciothe cia gavana matangĩria ruta wĩra. Kĩrĩa gĩkĩ tarĩu akorwo nĩ livestock tũrahe andũ mbegũ bure ũrĩa twaheanaga. Akorwo nĩ nyama gũthĩnjwo ĩroragwo bure. Kĩrĩa rĩu gavana arekire implementation yake ya maũndũ rĩ no age kũnegena mũno no maũndũ marĩa mothe areka main the law. Na ningĩ wonaga ũrĩa gwaragwo atĩ ng'ania nĩ aire ng'ania nĩ ekire auditor general arĩa riboti yake agatwĩra haha athiĩte ona nona no akorwo nĩ management ya kaunti na kĩndũ gĩkĩ gĩkoragwo na thĩna nĩ tondũ Wamatangi nĩ athiĩ kwĩbota gacui kau rĩu gakenengeranwo ekagĩra kabuti akaneana mbembe ĩyo rĩu ĩkĩnene wa kũhanda athiaga kũneana we mwenyewe. Rĩu gatagatĩ ga kuma gwake na bota rĩ burũka iria ciarĩ ciothe nĩ cieherire. Rĩu nĩkĩo rĩu inegene rĩtingiaga nĩ tondũ hatirĩ kĩndũ marona. Akua mbembe packet 10,000 cigũkinya 10 arĩtiganeana ciothe 10. Na ithuĩ ta MC nĩ tũmũsapotaga tondũ ona nĩ atũmĩte marĩtwa maitũ magĩre wodi-inĩ. Ta reke ngwĩre ndio thiĩte wodi-inĩ kũrora project ũmenye project ya gavana no yaku tondũ mũkoragwo na ng'enda. Boda ciothe irandĩkwo Wamatangi initiative na MC wa area ĩyo agekĩrwo na mũndũ ũcio athondeka sendi icio ndenda kũmũreka kũrĩa atekĩrĩte marĩtwa ma MC athiĩ akĩre tondũ gavana na MC marutaga wĩra ũndũ ũmwe. In fact ona ingĩthiĩ njĩke tarĩu kũndũ ta ndĩrekire harĩa Majengo ndĩrauga nĩ gũthondeka horo ĩyo andũ mwena no gavana ũthondeke na no wega tondũ tũkoragwo obici ĩmwe. Mheshimiwa nĩ twega gũkorwo haha twĩna Mheshimiwa JJ Mũrĩgĩ na agĩtũtarĩria ũrĩa thirikari ya kaunti ĩgacĩrithĩtie ũhoro wĩgĩmainie na ũtungata thibitarĩ-inĩ wa Gatũndũ. Hihi na nĩtwaigua wahutia ũhoro wĩgĩmainie na mathibitarĩ na ũrĩa mĩtaratara yarĩirwo ĩhana atĩa gũtigĩrĩra atĩ ũtungata mwega nĩ waheanwo. Wa mbere thibitarĩ cia Kiambu itirarĩ handũ hega tondũ thibitarĩ iria ciambĩrĩirio nĩ gwakwo nĩ Kabogo especially ya Tigoni na kũrĩa Rĩmuru na kũrĩa Rari. Wamatangi araugire atĩ acirĩkie after 10 years cirũgamĩte ciathire ikĩrũgama. Acirĩkia ambire agĩkĩra mbeca agĩcirĩkia aracoka araciaicia ngari thibitarĩ ya Karuri nĩ ongoing gũtirĩ handũ hataraka. In fact nginya andũ a biacara tarĩu ta andũ matatũ iwanja ciao ciothe nĩ cioetwo nĩ posta. Gavana aramũria mwaki wa mũgũnda atĩa na nĩ witũ. Tarĩu ũngĩthiĩ na modern stage Makongeni harĩa Thĩka ũngĩthiĩ Kiambu nĩ ndĩku thaa ici Gĩthĩga nĩ ĩrakwo Gatũndũ nĩ kũrakwo. Rĩu na rĩngĩ mwananchi arona wĩra ũkĩrutwo rĩ ti andũ aingĩ makenaga no wĩra wa Kiambu ta thibitarĩ tarĩu arokire arekĩra system ndawa ciothe ina store Haru-inĩ. Angĩkorwo gũtirĩ na Panadol
katundu ena system ironania panadu iria nyingi cie igegania iria ingi cie karuri system iyo nĩ ĩratũmire maũndũ maingĩ mũno macenjie na ningĩ ũronania ta rĩu nĩ tũrenda kwandĩka ndagĩtarĩ ngiri ĩmwe nĩ tũrenda advance last week nĩ mekĩte interview rĩu tũkorwo na ndagĩtarĩ marute wĩra tondũ indo ciothe ciĩkĩ twĩna thĩna rĩu noguo ta rĩu MD wa Kenya Power Mr. Dedero aratũrengera thitima no rĩu tũrĩ rĩrathũka no tũkahoya Ngai tondũ rĩrĩ ta rĩu twathiĩ ndauo mũthenya ũcio ndiũĩ nĩ ciacokirio tondũ ndigwĩthinagene weekend rĩu no andũ acio a biacara me hau ndiramenya kana kwĩ watho kwĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũrenga kĩndũ kĩa mũndũ tondũ bũrũri ũtongoragio nĩ watho na nĩci ũkenda tonda yakuo nĩ wanengera thitima rĩ ndũrĩ na right yo kũrenga thitima gwakwa tondũ ndũngĩkua na niĩ ndĩna right ya gũikara ndĩna right ya kũruta biacara na kũroneka nĩ Mr. Dedero ũcio MD atũhe gĩtĩo rĩ nĩandĩkire andũ acio na andĩkire kaunti gavumenti ya Kiambu mũtikarĩhie andũ aya marũa kuma rĩu nĩgetha tondũ gũkũ tigwe no ndũngĩthiĩ atĩ for the sake rĩu arenda gũtũrehera macira onjoria acio mangĩthiĩ igoti-inĩ ithuĩ kaunti nĩ tuona thĩna rĩu amatagire endaga cira endaga andũ maraiguithania ũguo in future na andũ aya marĩa tũraruta honge cia thirikari hakwenda kaũndũ karathiĩ the constitution is very clear nĩ ugĩte mwĩtane public participation mwĩre andũ aya rĩu eherai haha tondũ hana ona nona hena danger ĩno na ĩno no ndũngiũkagĩra kĩroko toguo MD wa thirikari akĩrĩ kwĩra andũ mehere it is wrong ũguo nĩ ndĩrahoya tũgerie kũrũmĩrĩra watho ta niĩ tondũ ndĩhĩtĩte nĩ ndaticirwo ndaugire nitalinda katiba nitaitunza nitahifadhi kwa mujibu wa sheria iliyowekwa na nikionaga nyandathi ta rĩu gwa Kenya Power ndathĩte gũthiĩ ngandĩka petition na ĩgacainwo na korwo nĩ ũirwo ndingĩanegenire ona ndingĩaririe ingĩkorwo nĩ nyamũ yakwa nĩ ũirwo ndingĩaugire ũndũ ningĩ thengio no tondũ mũkũ implement no reke ngwĩre ũthiĩ kĩndũ kĩũru totongoretie andũ ũthiĩ handũ na mahenya marĩa ngoretwo nĩ katiba weekend nĩ ngĩtetera andũ akwa so maũndũ mau mothe ma wĩra Kiambu nĩ mũrute no ũkũrutwo na ithuĩ ta ambunge nĩ tũroraga watho mũno tũkĩhĩtũkia ta rĩu kawatho kahĩtũkĩtio nĩ mbunge ĩyo yahĩtũkire atĩ mũndũ wothe wĩna biacara Thika no nginya akandĩkaga 30% ya andũ a Kiambu koguo andũ arĩa maruta biacara Kiambu yothe kega watho kau na nĩtũrenda gũkageria kwa implement nĩndakwaria na kaunti Anthony witũ na kamĩtĩ itũ ya mbunge ya implementation nĩ atũmenyekana watho ũcio na implementirwo nĩgetha andũ aitũ mateithĩke na tũtirarega andũ a nanja no twaugire 70% kĩrĩa 30% rĩ ĩriumaga na nja rĩu rĩngĩ tũgeka atĩa na nĩkĩo ũngĩrita rĩu mbunge gwitũ kwĩna mũnandi kwĩna mũgĩthi kwĩna mũmathai kwĩna mũikamba na kwĩna andũ othe a Gĩkũyũ tondũ ithuĩ tũrenda kũ in fact kĩrabu gitũ wa mbunge mena speaker nĩ njamba macokerie ngatho mũno speaker witũ Thiong'o na nĩ gĩtoka gĩakwa kĩu nĩwe my boss na ndĩmwĩtaga boss na twathiĩ handũ na mbunge is my boss na nĩ wakiri na nĩ arũgamĩte Gĩthũngũ na wĩra ũrĩa araruta Kiambu especially mbunge na activity wa rori nĩ mwega tondũ ta rĩu ũngĩrora mbunge itũ maũndũ mothe ma watho gũtirĩ watho tũtũgĩga challenge ta rĩu mwamenye thirikari ya Kabogo yoire igoti tondũ ĩkĩte public participation ĩgĩhĩtũkia watho ũcio ithuĩ twambagĩrĩria from A to Z koguo ũngĩrũmĩrĩra watho ona aragia ndĩrĩ thĩna bata nĩ ũrutire kũmanyanyaca na nĩkĩo ndĩrauga ta rĩu mũndũ ũguo mwana ũngĩigua ta rĩu ndĩranegenaga niĩ ndikoragwo na Kenya Power no rĩu rĩ ndũngĩigire ningĩ andũ aitũ tũkire na katiba nĩ yugĩte wega how you can exercise kana ũrĩa ũngĩhũthĩra no ũngĩruta wĩra na katiba ĩrĩa ĩkũnjĩra Mheshimiwa ndĩrona twĩna ndagĩka ta ithatũ na hena kĩũria kĩngĩmainie na ũhoro wa rationing ya maĩ kũrĩa mũciĩ wa Thika na ngwenda ũnyitithanie kĩũria gĩkĩ na ndagĩka ici ithatũ na kiugo gĩaku kũrĩ mũikari wa kĩndũ gũgwĩtwo hospital ward tũgĩtire ha rationing ya maĩ Thika twĩna solution thirikari nene ĩgĩtongoretio nĩ ndagĩtarĩ William Ruto maĩ ma Karĩmĩnũ nĩ yatũire 25%. Thaa ici ningĩ tũrekĩra in fact tũtikuona thĩna mũno wa maĩ Thika tondũ baibũ twĩnacio no gũ-connect na njokerie andũ a Thika watangatho mũno tondũ gatangi kau mekagĩra maĩ mau gakirwo 1963 na nĩ wĩndĩ ũnginya gũtiarĩ nyũmba nyingĩ ta rĩu ũguo baibũ kwarĩ kahũa taũni gũtiakwo nyũmba ya ngoroba marutaga wĩra 24/7 na rationing ya maĩ it is nonda tondũ gatangi kau gakumwo 1963 rĩ
na nä gå kararuta maä thaa icio me generation in fact ndä arä muswada bunge Nĩguo. na å rahätũka Mhm. wa ku expand Thika Water Right. na nä å kwä nä ndä tå rekera budget nä tå expand matangi ona maä makarä nä magä å kaga hau hangä no njokä ria andå aya hospital ngatho må no nä kå nyitä rä ra na kuhe support Right. na niä ndä tayari kå ruta wĩra nao anake akwa arĩa makoragwo harĩa matatũ a White Line a Makongothe au Kenyatta Highway gũkũ othe makoragwo gwakwa na andũ othe a biacara tona ndio mũhuruti wa biacara na apart from gũkorwo ndĩ MCA nĩ ndutaga biacara Nĩguo. kĩrĩa ingĩmahoya no tũhoere Ngai mahoere thirikari itũ nene ngatho Ngai mahoere kaunti Ngai tũgie mahinya na tũgie hinya wa kũruta wĩra na kwaranĩria na andũ na tuoka andũ ta haha ndikuoya mũndũ ndarĩria ũru Nĩguo. ekwe kaũndũ kau gakoru kangĩhati mũndũ no anjohere Nĩguo. tondũ ndinaria ndĩ na ũndũ na kũu ngoro-inĩ Right. ndaria ndĩ haha o ũrĩa ngiuma ndauma haha nĩ ndĩrathiĩ mũcemanio mbugĩte ũkendia wodi-inĩ yakwa enda kaũndũ ndenda gwĩka nĩ mũrĩgwa tũrakĩrwo store nĩ ngavana harĩa Slaughter House na in fact ngavana harĩa stadium itũ nĩ tũrathiĩte tũrona stadium kũndũ kũngĩ arathiũrũrũkĩria na matuka kĩndũ 600 nĩ woro ĩrĩa yakoragwo ho akamĩaka rĩngĩ ĩgathiĩ igũrũ ĩkagĩa ngoroba rĩu thaa ici andũ mekwĩyo store marutagĩra andũ arĩkũ atĩ stadium ĩ thĩinĩ mwena wa nja na nĩkĩo tũrauga city ĩna maũndũ maingĩ mũno ĩyo nĩ part ĩmwe ĩrĩa tũra implement nĩ gwetha gwĩkĩra city na nĩ twenda gwaka kiosk modern na ithuĩ tũtirĩ na mbara no kĩrĩa ingĩona na njokĩria andũ tie witũ othe a kaunti ngatho kaunti ng'ima tondũ no njarie on behalf of the county andũ a kaunti ng'ima tũmacokerie ngatho nĩ ũnyitanĩri mwega ũrĩa tũraruta wĩra nao na nĩ mũramenya andũ acio twĩ thirikari ya kana na thirikari ya kana ti ũndũ mũhũthũ na nĩ mararuta wĩra mwega na makayana magatũhe gĩtĩo tondũ the moment mũndũ ti wĩra ũka kuma mweri ũmwe nginya mweri ithathatũ egũtĩra rĩ ona tũngĩaga kũmwĩra nĩ thengiũ rĩ Ngai nĩ ekũmũrathima tondũ na Bible nĩ yugĩte Ngai arathima mũndũ ũrutĩte wĩra na moko make koguo andũ a Kiambu aruti wĩra na Kiambu ndamacokeria ngatho mũno my colleagues my majority leader ona Mũceke minority Kĩng'ara Mũnga andũ my colleagues arĩa mĩtĩ-inĩ machia mothe because I'm the chair of the rason chairman othe nĩ ndĩmacokeirie ngatho nĩ cooperation ya twĩ nayo na tũkinyĩre oro hau reke ndĩmwĩre siasa thaa ici nĩ kwambĩrĩria next year gũtirĩ kĩndũ tũkũruta mũnene nĩ kwambĩrĩria kuga twĩ ha na mweshimiwa we ũhoro wa siasa ũgĩtiria kwa ndagĩka ĩmwe kũrĩa Kiambu twamenyete mbĩtĩka mbara gatagatĩ ka MCAs na ambunge mbara nĩ yathirire mweshimiwa bara nĩ yathirire tondũ no ngwĩra mũndũ reke ngwĩre ndũkanetĩkĩre kwĩrwo ũkahũre mũndũ mũthure tondũ andũ matigũthuraga ũkarwe bara ti ũcũrũ manĩguo mwĩkũ yaugire mũndũ wothe wathurwo gũtirĩ mũndũ ũthuragwo akahũre gavana kana akahũre speaker kana akahũre president na reke ngwĩre iyo ũngĩthiĩ kũrũa ũmakorage hĩndĩ ya kura mambũrĩre ĩyo twamũthura rĩ ũhũrĩte andũ aigana tũtiagũtũmire ũkarwe rĩu ngĩũria speaker witũ wĩtagwo Ndizwari mũrata wakwa na handũ mathire ũru na nĩ ekire nĩ oimire public ĩrĩa akĩherera Waititũ akĩmũrenda ndahera na Waititũ akĩmuohera tondũ nĩ onire ndiwa arũaga rĩ arũaga mbara ĩtarĩ yake koguo ithuĩ ũhoro wa mbara tũtirĩ Kiambu na tũtirĩ kũndũ gũtakorwo na tũthĩna no nĩ twaragia tondũ maũndũ mothe rĩ no kwaranĩria na gwĩragwo kwarĩ nĩ kwendana no tũgũtua cira nĩ ngatho mũno mweshimiwa na twarie ciĩgĩmaine na Kiambu na gwaku na nĩtũgũgwetha twarie cia bũrũri na ũrũmwe witũ harĩa tumĩte na kũrĩa twerekeire nĩ ngatho anaigua mweshimiwa Kiambu no works no wĩra nĩ moire slogan yakwa ũrĩa metuire siasa maugire nĩ matiganĩirie rĩu marakorwo makĩerekeria gũtungatĩra mũingĩ kũrĩa Kiambu tũgacoka mũhera nĩ ndagĩka icio twahũthĩra 3 cia gũthiĩ metha-inĩ ya mohoro nĩ thaa 3 na ndagĩka 3 reke mathaa tũmenyithio nĩ ikaria kũndũ gũgwĩtwo hospital ward nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu.